kinyana isigo cia kucio the na murato dikiriria ona mwana wa Eldoret ku guothe ginya Meru ndamugeithia muno hwaini wa umuthi ndamunyita ugeni thini wa tafrera ino ya mitugo na uriri wa mawa mugi ku yohana hotuka na tukamenya uduire witu tugataro ni mutarani witu tukarikia kumenya maundu maingi mana tutoi nitago James Kairu thengi muno tondu agwitikira gwikara mutamboini ngwiraga angikorwo he mundu uhuragira thimu muhurire thaa ici umwire ahingurire tv yake kana ahingurire redio yake nigetha tukorwo tugitarwo ni mutarani witu uria ndirona ni akinyite thiini wa studio na ngwenda kumuhe kanya gaka atugeithie ndikwenda kuria mathaa make na nigetha tuthie na mbere wi mwega na ndakwithia ndi mwega muno ni ngatho mundu ugwitwo Kairu niguo niguo ndaigua gukenio ni muthuri ucio ugwitwo wa Njambi muthuri ti thuku ni aturigithiria rwimbo wega piu wega muno ni waigua gitwira ati ikwirwo ti ngoro na iratua mata igatua makamburu na ikoruruma igakira kigotho ethingira ndone ni ihiire rwoguo ni na ni wakiona ikugamba tubu nginya ing'ang'i ciirwo igathenga nigetha igitohoka ikirue ni ngatho muno muthikiriria na mwiroreri witu marĩtwa makwa njĩtagwo gĩtagwo Ng'ang'a wa Mathu niĩ ndĩ mũithi ageni wa mbarĩ ya Njano hamarika merĩ mawathani ndĩ wa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina njiarĩirwo itũũra rĩtagwo Gatamaiyũ kũrĩa mwena wa Rari ngacoka ngoimagara ngagĩũka gũgĩetha ũboco gũkũ gĩcuka na nokuo ndĩragereria gũgĩetha wariĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩrĩ ndungata ya rũrĩrĩ na nĩ tũgũkĩhoya na nĩ ngũhoya mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ etĩkĩre tunanĩre njũng'wa na nĩ getha tũrung'e cigana ona cia rũrĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũcoke voinĩ ya mũgĩkũyũ na nĩ ngatho karibu sana thengiũ mũno mwĩroreri ũguo nĩguo gũkorwo kũhana tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ tũkaga haha ũguo tũtoĩ ũndũ ona ũrĩkũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno na namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ no ĩrĩa ĩmwe 0701717 kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ĩmwe mũgwanja ĩmwe mũgwanja ĩmwe mũgwanja nĩngwenda ũtwĩre ũratwamũkĩra wĩkũ angĩkorwo ũratwamũkĩra na redio twĩre ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa na ũratwamũkĩra wĩkũ angĩkorwo ũratwamũkĩra na Njata TV twĩre ũratwamũkĩra na ũrie kĩũria gĩaku na angĩkorwo hihi he kaũndũ wĩrutĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno twĩre tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka na nĩ tũgũkorwo tũgĩkena mũno tũrĩa ndĩrutĩte ũũ kana nĩ menyete ũũ na ngakorwo ngĩteithĩka tabarĩra nĩ ĩkoretwo ĩgĩkenia andũ mũno nĩ ũhoro wa mũcio na kĩrĩra kĩrĩa wambĩrĩirie gũtũhe mũthenya wa Thursday nĩ kĩrĩra gĩkoretwo gĩgĩkenia andũ aingĩ mũno na makahũrĩra thimũ makanjĩra tabarĩra ĩyo mwarĩ nayo Thursday nĩ yandutire maũndũ maingĩ mũno nĩguo tondũ ũhoro ũcio watũrutire nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno angĩgakora kwĩna mũndũ ndoĩ rũhuho nĩ kuga atĩa ndoĩ mbirũ nĩ ndũ ndoĩ ng'ũki nĩ kĩ ona makĩria angĩ magakorwo matiũĩ kĩrumi nĩ kuga atĩa na kĩngĩrutwo atĩa na kĩũkaga nĩ tondũ wa kĩ nĩguo nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ona mwĩroreri witũ na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ mwene nyaga ngai ũrĩa ũtũheaga hinya nĩ ekũhota gũtũhe kamweke kega Kairu nĩ getha tũtigĩrĩre rũrĩrĩ nĩ twahota rũmenye kũreka rũmenye maũndũ macio merĩ ngwenda wamũkĩre ngeithi cia mwanya kwĩ mũthuri ũkũndũmĩte kũrĩ we na kanjĩra ngũgeithie nĩ mũthuri ũyũ mũno etagwo Ng'ang'a kana Mteja wa kũrĩa Narok Line na njĩra andũ othe a Narok Line nĩ makũgeithia na nĩ kũrĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gĩcanga ũcio ekũrĩa mwena wa Sweden maratũthikĩrĩria kũndũ kũraihu mũno ona mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Mogo ũcio nĩ tũkwaragia nake ũmũthĩ a mwena wa California na athuri aingĩ mũno makoretwo magĩtũthikĩrĩria menja ya bũrũri na kwoguo tũrateithia na tũkaria na rũrĩrĩ nginya nja ya itoka cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ bũrũri nja ya itoka cia Kenya nĩ tũrathikĩrĩrio na tũkaigua na kwoguo na andũ arĩa mara download thĩinĩ wa YouTube nĩ mekuona wona wathi website-inĩ ya Njata wona wathi wa download wa YouTube nĩ ũkuona kĩrĩra gĩkĩ na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũndũ ũgwĩtwo Kairu nĩ ngwenda kuga nĩ twambĩrĩirie ndereti na nĩ njũĩ ndereti ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ĩkũreka andũ mamenye tũkĩaria ũhoro wa tondũ tũkoretwo twambĩte kĩambo kĩa ũhoro wĩgiĩ kĩrumi thahu na mũgiro na ngĩkwĩra indo ici gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcitaũka atangĩmenya rũrĩrĩ rũninagwo nĩ kĩ na tũkiuga rũrĩrĩ rũninagwo nĩ rũhuho mũgambo kĩrumi ndirũ na gĩkuo tũkiuga kĩninagwo nĩ indo cigana nĩ indo ithano na rĩu kiumia kĩu kĩrathirire nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgiĩ rũhuho
na ngegeria muno gutariria ruhuho niki na ngiuga ruhuho ni rwa mundu wi muoyo akarakara ukamenya ona akarakara ukaga kumenya agecokia ukamenya akaga gucokia ukamenya nawe ukarumirirwo ni maundu maingi muno na maita maingi maundu mau makurumirira ri we ukiragwo geciria ni murimo no gatengera thibitari no geciria ati ucio ni undu wa guthie kurigito uguo ni ura twitaga na githungu ati it's a medical case no it is not uguo tiate no ginya dwagiriru ati guthie thibitari ni guthie na utahingitie maundu maria na gukorwo gutiri undu guthina undu ucio ukaga ni tondu wona wathie ri ona no wone mwana ringi ni ndera muria niguo niguo no tondu andu amatukuma matiwe kuyetha ndi umwe wao ithu tutiwe kuyetha ruciaro ri arwikuo kuguo we uwe gutengera guthie kwe murigitani niguo niguo wathie kwe murigitani ri wenake na hau ngwenda umenye ati athire hau nigetha etere ona maita maingi ni akorora na akona kira kirathumbura mwana no riu ni utangiona kaundu gaka ni gacokire muno no ko wi mundu wa kwiyetha ni wi mundu wa gwiciria na ihenya muno ri na nikio kairu turenda kuruta andu nigetha wona kaundu gaka ri ukeyuria niki ndikana wona ukeyuria undu ucio niki giatuma wikike nona na maguo guo ri ni watuma ndirikane kiriro rakoretwo gituhekithie irua na he ndumiriri nguiguite handu kana mundu ukuhoyaga uteithio handu na korwo akiuga ni arakoretwo abithitie kihi giake na akiuga ni augire ndakumiti kana ndekiriire uhoro wa culture kana undu ire undu ire witu na ni mugikuyu auga kihi giake kiarua nderire mundu nderire mamawe ndatiganiririe atwarire kihi giake githie gikarue no muthenya umuthi arauga gukage ni arakarire muno amenya kihi ni kirarwire na kihi gi ake kumwe ndio kiarwire nginya muthi uyu no kura kiraura na gitirahona riu no njere kuria kiundu kiu ri gukage toro ni arakarire na kimenya ni arakarire ri riu ni ruo ruhuho hihi rurakinyira one riu iyo riu iyo ni yo ngerekano iria njega niguo ya ruhuho gukage ararakara kihi gi gatura kiuraga niguo niguo maita maingi ungiona mwana ucio ni araura ukuga tengerio thibitari na no gutengerio thibitari ona ndagitari no athie amutume atige kura no amutume na atige kura no mwana ucio toru ni ru thina uria ukuonaga na maitho ni wathira ri ukwanjiriria guka thina utegukorwo ukiona ndagikaini no na maitho tondu ucio ni ekuonaga riu ona kaba thina uyu ekuonaga ukira thina uria atekuonaga tondu uthia ugakora mwana ucio ri ni ahona ndu riu marorete kuingira form 1 mwana ucio no ature aingatagwo cukuru ni uremi no ime hau anjiriria kunyua bangi no aguruke no ajie uici kiundu kiu giuke na kiundu kiu kigarure kigarure ni uria twitaga na githungu kwi manifest kigarura giatuika undu ungi na riu ona utetikitie undu ire ri nie njugaga atiriri mundu ugwitwo kairu niguo urimo wa mundu woneka ugeragira njira ya maitho na njira ya matu niguo wona wagerera njira iyo ri ukanjiriria kwiruta na njira ya kanua we ndwitikitie undu ire maita maingi ungeigua mundu utetikitie undu ire ri ohetwo ni kindu gigwitwo dini tondu nie ndingiuga ni witikio muohete witikio ndungikuoha dini ni wengekuo ni ngekuoha maundu macio meri ni mekurigania ati ndirenda kuga ungithoma wega mandiko kuigua atiriri mutumia witagwo Maria uria wari nyina wa muhonokia ri na Elizabeth ri mari andu arurira rumwe uguo ni kuga mari amuhiriga wa arawi tondu Elizabeth yari wa muhiriga wa arawi no mundu ugwitwo Jusufu ari wa muhiriga wa Juda na kuguo ri gutiri gitumi kingituma muhonokia akorwo akiingira muhirigaini wa Juda tondu ndeguciaritwo ni muhindu wa muhiriga wa Juda uguo ni kuga o ta uria mugikuyu kugiaga na igongona ria njiarano ri no muhaka muhonokia angiaciarirwo na igongona nigetha atuike wa muhiriga wa Juda tondu eguciaritwo ni Maria na Maria ndauma wa muhiriga wa Juda na nikio kiratuma wone ahingia miaka 12 ri ni aratwarwo hekaru-ini na ahingirio maundu mothe thiku inyanya ciathira ni araruithio ndikana ni turaiguithania uguo ni kuonania ihinda riri ri tondu mwathani ni eguciaritwo na njira ya ihu ria riko ri uguo ni kuonania igongona no nginya ririkwo na kugia njiarano na kuma hau
muhonokie ndegucoka ringi gwitwo wa muhiriga wa Rawi egwitwo wa muhiriga wa Juda nigetha rumirire ithe Jusufu niguo niguo nitwa nyitana no we wona watuika mundu waingira theini wa witikio waku ri wathondeka we maudu mutheni mathira mutharafaini no ucio waku mutharafaini we nieka make we atua niakira mutuhono tadikiri statement yako akairu we ndu gwika maku no ucio urauga niegukwira mutharafaini nieka make nieka maudu make na nieko make mudu cio mwitiki ararega guikara kihiniki akarua zikani turanyitana riu ri ngwenda kuga atiriri nigetha tikae kura statement ini ri okugetha tondu iyo tiyo direct ira ngwenda atwaria ngwenda kuga ru niruo iyo niyo ngerekano ya ruhuho na njira iri cio cio the maragerera itiri na kihonia ona mahoya nginya mete menge kana via ria bari hatiri ndu mareka ona meta aria me mathagu mahoyaga gukauma thandi matikurehe solution kihonia gitikuma hau kihonia ni kaundu kanini muno ni njirigite kuona kihi kiregete kuhona mieri iyo itandatu ni tondu muka wa murwe ni aregire kwira ithe mena murume kihi kiu gituitwo muthuri ucio gigithie kurua makigeria maundu mau mothe ma thibitari makirema Nuni toru ni mageretie thibitari na makageria maundu mau mangi mothe mwana ucio athomire form 1 ohetwo kiga giake kia mundu rume na bandage tari mundu warwarire kironda guoko atari ahona no gatagatiini kau athuri nio merire mutumi mwanake uria thie wire thogu aturaga arakaire muthuri ucio aingirire gwike mwanake gikiruta erorero ogu agigituira mata thie uhone ngarana niguo niguo kimya kiu kenge gigithinya mwanake ucio ari muhonu pio pio niguo jikanona ni guku gukaga kuira mundu igua airitwo kanyararwo nona karirira ngai wona twakinya uhoro wegie kirumire ni ukuigua ni kuri kirumi kingurani na kirumi gikagirwo mukonde ni ngai kuguo riu ucio uirite ri na ni arona muru yakiura thakame ri kahinda gatari kuraihu ri ngai ni egwikira mukonde marakara mau magukawe o atetikitie unduire ngai ekire mukonde ekira mukonde marakara maria nigetha maikurukire kihikiu giake arona kiurite ucio riu rungigako kirutete o ruo ucio gikiguruku tondu ngai ni egwikira marakara maria maitha mukonde niwe wikagira kirumi mukonde ngai niwe wikagi kirumi niwe wikagira mukonde akauga niguo uguo ni kwagirire uguo riu athirire gwika atia ndacio ndathie eyethe coka magomano umenye urire ha thie kuri thoguo unyihe uyu urakarite no thiini wa giku gutire core mundu auga ndahoya thinjo na githinjwo na thinjwo niguo niguo no gutire kiugo ati ndahoya kurekerwo icio ni ng'ano cia muthungu niguo niguo gikuyu kiuga ndahoya thinjo kuguo uthinjwo kiri urathinjwo horothi uthire iyo niyo njira nao ni uguthie thibitari wambe utware mbeca tondu urongoreirio uthirire hau kuguo amba utware mbia thibitari waharaharari ni ugwiciria niguo ni nyendaga muno tugateithie mundu ta ucio kuna ukorwo hihi hena ungi aragerera njira ya mutheba ta ucio ndahotete kwaria ndiramuhe ruthiomi ru tondu ni ru araria hindi iria kuga ati we ndetikitie unduire ri ni ambe aharaharwo nigetha akiwitikiendeka mucio hindi tondu riu ri atongoretio ni gitumumu nake ni gitumumu koguo eri mekugwa irima othe ni gitumumu mundu gwitwo kairu muthenya wa umuthi ngwenda twicirie uhoro wa kindu gitagwo mugambo mugambo tondu twaritie uhoro wa ruhuho na ni weka wega ni kurehe ngerekano ya ruhu ruhuho ni ruo rutumaga tereke ngwire kairu ni wona ngari icio thiaga na guku bara ugakora ikomboranitie ukarigwo yaringa atia ukona ringi ngari yaruga kimutaro kinene iyo kuu na ndiri undu yeka na ndanaringwo ni wamenya uria mundu ucio ringi matiga meka matiga mahitania na nyina niguo erwo ni nyina ndunengere ngiri igiri amwe ndingi kunengera kairia ndiragutumirire irathiire ku niguo icio warega kunengera nyukwa igiri ri riu ri ha break down irugie ngari iyo yaku mutaro no coke uthie ngari riu ni ruo ruhuho uthie okona andu mundu aringwo ni kindu hatari ni ruhuho ruriku ruria na njuri atiriri no wega turore hihi no gukorwo ni ma ni ruhuho ruru ri no rukorwo ni araturwo uyu no hatirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩturwo
Nigoda kugani kulea doa muda ebosio. No, odolea oda karagia wado asio. Tare unadigi uga toro tutioka programu ino kuga muodoli. He mudo murata wako. Na ahiketie muiretu wa bere. Na muthuri yari. Agiavire mwanake oyo bura riu muthuri murata wako athia cere kulia. Arege gutigira muthuri ucio kindu. Kairetu kare gatuito mutumio ucio ri. Na tauma Muranga tukiuga ni tukinye Nairobi ri. Kare yago ni ndake garagaragia tanyoka. Obia iria regire gutigira muthuri uria ri. Agacitwara thibitari. Dikanona. Riu damani na kwira muthuri u we ka oguo ri uracirie muthuri uri ku muthuri ucio. Na twarirwo kagombe nigetha kamuigage hindi ciothe. Na mihango yo ri ithi niguo niguo nona ti uria mugitaga bice ni bice kamuiga na miha mihango aikare ya hangitio niko niguo niguo tondu angiko aikarite uguo athie mungetho ona mundu ungiakire idathi eciragia we niwe ungimunengera kiria ngireida ngireida no angiko atinda mihango ya kagombe egwe kamatha morage gukamwanyo iria medie ri ngi ma kuigwa na kuma hindire muthuri ucio aracirie anjira kana kaguga ti gacwa kugia thina uhoro ucio ugi ugithira na eka o undu angikire ni twanyitana nureka tugwa mugambo ine mugambo ukoragwo wa mundu wi muoyo hindi ari othe mugi wa undu e muoyo ucio ni mugambo ucio na no igi arakarite kana atarakarite koguo no ukorwo ni wendi wendi waku ukoiga atiriri nie ndi kairu ri ingigakua ri kashino kana ingigakua ngathi kuonyinie niguo niguo taru he andu twirigite kuigua mundu waugire ngombe yo ndetie mwarega kundehera ikarehwo thi kuonayo ndi muoyo naguo niguo mekire no he handu marigirwo ni gwika maundu tondu riu maundu matiikagwo guo riu ucio witagwo mugambo niguga kiundu kiu na riu ucio ni mugambo undu ucio wothe oiga ri ni mugambo mundu ngiigua auga nie guku gwakwa gutikanagie cira niguo wona ukoraga migambo imwe ndioyagwo tondu ni yakugitira nona na ndiri muoere mugambo wa muthuri kana mutumia kuga ciana ici ciakwa ndoiga mutikana cire ucio nduri muoere tondu mugukioya mwike ati na mutingikia bacira atathikitu nitwara wana o gutikana cirwo mutikana cire ndoiga guku gwakwa mutikana cirithanie niguo niguo na riu nigetha meherie mugambo na no nginya ma no nginya ma woe ndikanona tondu gikukiuga ati mugambo wa nagwa nduoyagwo no woirwo nonge nona koguo muthuri ucio arikia guthio kirini ri na nikwenda uigue undu umwe tondu haha hena terminology he ciugo ikuhuthika ciagire gutaurwo wega nigetha mundu wothe anyite niguo niguo ndugi atiriri mundu mugikuyu wina ciana ciake ri ni akuaga macokio ni acha ndakuaga mundu ri okuaga ni mundu ri otari utari kindu mundu wake atiga nona no mundu wina mwana wake atiga ri ucio ndakuaga taruta ciana iria ciakwa wa mbuya ng'ang'a na ciange ya mbururi riu ndingirwo ni gukua ndakua hindi ciothe ni maririkanaga ciugo ciakwa na ni meguka manyite mutwe na kunyita thoguo mutwe ni kuga atiriri maundu maria thoguo arekaga ri maundu maria maituguo arekaga ri mathii na mbere na gwikwo hindi uguo niguo kunyita mutwe muthuri anyitagwo mutwe ni marigithathi mutumia athikagwo ni murwe uria mukuru wa irigithathi na kihinganda mutumia mutumia ndikanona koguo na nikio gitumaga ukona mwana wa kihinganda wonaga maita maingi muno akineyo nyumba ya nyina ino araikaragwo ni nyina niguo niguo maita maingi riu tareke ituke thiini wa mugambo ndoiga no twarie uhoro wa guthikwo na no twarie uhoro wa igwa kana miti kairu koiga na igwa iria ciakwa itikahutio ni mundu iria itikarĩo ni mundu ndikuo kana itarĩkuo niguo niguo ndikanona ukugaga undu ucio no ndukuo na gatongĩkua utaheanĩte rutha ugacoka riu ugatue ndu ndirahuthira kiugo kiu gia gukua kiugo auga itikarĩ ekugaga tondu ndekwendaga undu ucio wikwo ataheanĩte rutha ni twaheana niguo niguo hena kunyitiria hena nikio gitumire njuge mugambo ni maita meri kwi
mudu kuga godo na marakara na kwe mudu okuga godo akihea na mutaratara nisho tu itakana yudhugu instructions na mitiri ya degata muone mudu di kwenda wakora mudu watemete mitiri ku iria noe huwa noda na ugo ugo augo ugo nigeza degata mu augo ugo nigeza degata mu kugwe kuhea naga mutaratara wole ya geda mushi yegu wake wekara aga shoka aga viru aga vio kirine aga kuwa augete orogu kulikana na system shi ya mwge koi huwa na atirele ati mudhuri are kia kukua dhino wa mwshi no menye kairo mudhuri to mudhuri ura taniye mudhuri ya weka oroga maga maguru ena maguru mele no kore dhino wa mwshi mudra mutiga rume mutumia usho nwe mudhuri wa mwshi usho dika anuona yekuyoke ugiri atirele hede mwe ati kurado nire ni kuo kumenya rothiomi kurathoni ni kuo kumenya rothiomi ugu nudu mwena kuga atiriri muthuri to uri uthugu magarungi ugu hoya rutha rwa kuga ciugo icio ngikanona ugu ni kuga angikorwo kairu nduri na thoguo wina maituguo ucio niwe muthuri thini wa mucio cio thini wa mucio cio na ni ukoraga ciana cia ihi ikeima nyina rutha tondu ni cionaga agithuna agiteithia otamuka no ni muthu ni muthuri ni muthuri kuguo mutumia ucio no muhaka aheo gitio kia muthuri kuguo riu ndirenda kwaria uhoro wa muthuri na hinde ndirari uhoro wa muthuri ndirari uhoro wa mutumia ucio mwene mu mwene muci mwene muci nitaiguithania ari kia guthiukirini roho wake ni watukana na wa maitha mao ri uguo ni kuonania we riu roho wake ni akua huthira ruthiomi rukunyitwo na ihenya ikinya ria mbere rikoragwo riria mushi ucio ugathinjwo mburi wona na ningenagio muno ni muthuri muheani wa kirira muno witagwo cibuka nyonga maita maingi muno ni akuotaga uhoro wigie kuria naroko hindi ya muthuri wigatu aretirwo arathiu kirine kwambire gwikwo guo nigetha athuri acio maikare thi mathuthurie unduire wao nigetha athuri maikare thi morie andu ake na morie uge na mugambo ungikorwo tigitwo ni muthuri ucio uguo niguo mugikuyu wekaga niguo niguo no cio niguo mutaratara ura wagire gukorwo githie na mbere muthenya wa muthe wona gita wakua ri bai mutiga guthie mwambe hama na mwanjie kuhura ndarama ni kugie na ihinda riguthinjwo thenge niguo haria athuri metwo aria moi kwenjera maundu na aria moi kirira niguo niguo nigetha muke morie ni mugambo uriku ni uge uriku ungikorwo ugitwo ni ithe wanyu nigetha ndimuteithie gukinyukia ikinya riu hindi na muthuri uyu ario ni ehurukite na ndagi na tugicokereria ni ngukuhengerekano ya uria makinya mau magire gukinyukia niguo niguo thank you muno ni wega muno mwiroreri guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu umwe na Njata FM na ni tabarira iria wendete muno tabarira ya mitugo na undu wa mugikuyu tukaga haha uguo na tukamenya undu iria witu tukautaukuo wega maundu maria tutoi na uria ngukwira ni ati ndukae guikara kuraihu muno ona ndugacenjie redio yaku kana TV yaku amu nä tå racokereria ndagä ka itarä kå raihu.